Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Mwiroreri ngugeithie na ngwamukire hwaini wa muthenya wa muthi ngatho ni undu wa gwitikira kunyitana hamwe na ithuĩ hwaini twina ndagĩtarĩ ndiĩ tukaya tukumwĩra happy 5 years Kani happy new year I don't know where to begin no ni Dr. Irungu Juma hamwe na ithuĩ hwaini wa muthenya wa muthi na tugakena muno makiria koragwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa AIC Kijabe Mission Hospital nĩkuo hakoragwo akiruta wĩra na so hwaini ni tumwĩtĩte nĩgetha tũgĩe na ndereti tũteretange ũhoro wa arume na harĩa turenda kurora ni ũhoro wĩgiĩ infertility in men kana ũhoti wa arume hona kana athuri amwe kuremwo nĩ gũkorwo atĩ makĩgĩa na ciana na hau niho tũrĩ ndagĩtarĩ nĩ mĩaka igana nĩ kahinda. The last time you here kwari 2020 nĩ kahinda wa boidi ngeririkana wega no thengio kwĩ Ngai tondũ nĩ atũigĩte. Before COVID or after COVID? I think during COVID I came. During COVID you came? Nĩ ndokire hĩndĩ ya COVID. No thutha ũcio nĩ tũthiĩte tũranĩtwo mũno na tũkorana rĩmwe na kinya aeroreri gitu na happy 5 years. Ene tano hau 21, 2, 3, 4 and 5 nĩ hĩndĩ twakona so we can say happy 4 years. Happy 4 years. Yes. Ketumĩte tano. Asante. Ona itano gani ya kinya. So karibu sana Dr. Irungu Juma ukoretwo hana atia? Rĩu tũkoretwo tũgĩthondeka thuri na aingĩ nĩ arĩa marahona na tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tondũ mwena wakwa ũkoragwo wa kũrũmbũiya mwana wa kahĩ mwĩthĩ kana mũkũrũ na mĩrimũ ĩrĩa twaranaga na gũkorwo mũndũ mũndũrũme na thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kinya kanya gaka ga kwarĩrĩria ũhoti wa arũme kũgĩa ciana na itũmi iria icũngagĩrĩra mũndũrũme kuremwo nĩ gwĩtwo baba. Okay. Macio nĩ mũtũkwaria hwainĩ so basically infertility in women nĩ tũkoretwo twarĩrĩirie no hoka nĩ infertility harĩ arũme nĩ tũkoretwo especially thĩinĩ wa culture twambĩrĩrie kũmĩrora na mbica hano na tũtaneka definition gũkoretwo na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo andũ magĩciria atĩ arũme tio makoragwo na mathĩna ma kwaga ciana ĩndĩ nĩ atumia. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩkuo but nĩ kĩrĩa mũthũngũ etaga amaze atĩ mũtumia nĩ ũremagwo nĩ kũgĩa ciana. Ũngai-inĩ nĩ kuga atĩ mũtumia nĩ okua ũthondekaga mwana na agakua no mbegũ ciumaga kũrĩ arũme na andũ arĩa mekĩte research o community nĩ irĩ na itũmi ngũrani na from America gũtuĩkaga gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩa infertile couple nĩ arũme. Gĩcunjĩ gĩa ithatũ 30% nĩ arũme 30% nĩ atumia na cio ingĩ ciatigara kĩndũ 40% nĩ factors ira affect atumia na arũme. Koguo kwaga tũkĩanjĩrĩria kwarĩrĩria ũhoti wa kũgĩa ciana rĩ reke twambe twehere nja ya kĩhiko tũtikehere nja ya kĩhiko tuge ũndũ ũyũ nĩ andũ me kĩhiko-inĩ na andũ aya nĩo tũkwarĩrĩria mũndũrũme ũyũ hikanĩtie itũmi iria ingĩgiria gĩe mwana. Twanjĩrĩrie na kuga kwaga kũgĩa ũhoti wa gũtũma mũndũrũme etwo baba nĩ maita merĩ. Kũrĩ ĩrĩa twĩtaga primary infertility atĩ mũndũ ũcio ndarĩ etwo baba ona ha na ndarĩ na ũhoti ũcio. Secondary infertility nĩ harĩa mũndũ hihi handũ ena mwana kana managĩa na mwana ũhoro ũcio ningĩ ũgacoka ũkamweherera akaremwo atĩ ona mangĩkomania na mũtumia ndangĩhota kũmũhe mwana. Koguo kũrĩ ĩyo na rĩu ũmũthĩ tondũ tũraria ũhoro wa arũme tũkwaria gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa arũme gĩtahotaga kũgĩa ciana kana gĩtahotaga kũhe atumia ao o ciana na ti kĩnini. Ndagweta andũ arĩa couples iria itarĩ na ciana 30% arũme nĩo akuorotwo na rĩmwe ona atumia nĩ matuagĩrwo cira na maita maingĩ ona ithimo mwena-inĩ wa ũndagĩtarĩ koragwo ĩwĩ easier gũthima arũme gũkĩra ona gũthima atumia.
Mũndũrũme ũtanagia mwana rĩ he WHO criteria ya kuga atĩ mũndũ ndangĩhota kũgĩa mwana. Tũraria ũhoro wa mũndũ ũhikanĩtie kana wĩna partner and they are able to have sex. Kana nĩ mararemwo tũkiuge tondũ maũndũ macio mothe no mekĩke. Rĩngĩ nĩ mararemwo nĩ gwĩka gĩko gĩa kĩhiko kana makorwo nĩ marahota gwĩka gĩko gĩa kĩhiko no hatirĩ moimĩrĩra. Koguo ũyũ watonya ofici yakwa manjĩra nĩ tũhikanĩtie ihinda rĩigana ũna na tũtirĩ na ciana, ihinda rĩu rĩkoragwo rĩigana atĩa? WHO nĩ heaga andũ mĩaka ĩno mũtingĩanjia gwĩtuĩra cira mĩaka ĩrĩ ĩtarĩ mĩthiru. Na nĩ andũ mũrakomania oro mũthenya minimum maita 3 kiumia. Gĩko gĩa kĩhiko maita 3 kiumia. Mũngĩka gĩko gĩa kĩhiko maita 3 kiumia mĩaka ĩrĩ na mũtumia mũirĩtu ndanagĩa nda nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwanjia kũrora kapu ĩyo. Na twanjia kũrora kapu ĩyo twanjagĩria na mũndũrũme. Mũndũrũme ũyũ tũgakĩmũria ciũria wanagĩa mwana handũ hangĩ kana no haha ũraremwo. Angiuga ndarĩ agĩa na mwana na mũndũ ũngĩ another partner, ũcio tũgeta primary infertility. Na twawĩta primary infertility rĩu tũkanjia nĩ tũgũgwĩtindĩka na ciũria wanarwara kuna wanekona maũndũ ma gĩthemba kĩu kũringana na ũrĩa ũgũcokia ciũria icio rĩ nĩ gũkinyaga handũ rĩu tũgũkũruta nguo tondũ hakĩrĩ ciĩga iria cio ciari ihũthĩkaga nĩgetha mũndũ ahote gũthondeka mwana. Na ndagĩtarĩ angĩgũthima kana ciĩga ici nĩ njega. Ciĩga njega nĩ kuga atĩa mũmbĩre wakĩo kĩna wathe kana gĩtirĩ na wathe, mbegũ ciho nĩ iratwarana na saizi na mũmbĩre wa mũndũ ũyũ tondũ no ũkorwo rĩngĩ ciho no nĩ tũni ona tũtironeka. Nĩ tũgathiĩ tũthimĩte ũguo nĩgetha tũhote gũtarĩria. Rĩu tũngĩona handũ hau hena hatirĩ na wathe kũndũ kũu nĩ kwega tũkanjia gwĩciria maũndũ mangĩ tondũ infertility ndĩũkaga tu tondũ wa mbegũ gũkorwo ciĩna thĩna kana ciĩga gũkorwo ciĩna wathe. Kũrĩ itũmi nyingĩ mũno na itũmi ici tũciganĩtie maita 3. Gĩtũmi kĩa mbere tũgĩtaga pretesticular atĩ mũrimũ wĩ thakame-inĩ ũra affect mbegũ. Pretesticular mũrimũ wĩ thakame-inĩ ũra affect mbegũ. Kũrĩ gĩtũmi kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ kĩo twĩtaga testicular causes cia infertility. Na nĩ kuga atĩ ũũ nĩ wathe wĩ mbegũ-inĩ rĩu. Na kũrĩ gĩa gatatũ twĩtaga post testicular. Gatuĩka ndũrĩ na thĩna thakame-inĩ, mbegũ itirĩ na thĩna, no haha gatagatĩ waku na your partner he maũndũ maracũngĩrĩra inyuĩ kwaga kũgĩa mwana. Koguo tũkĩanjĩrĩria na itũmi iria twĩtaga itũmi iria ci thakame-inĩ, wa mbere nĩ genetic. Genetic nĩ ta kuga rũrĩra rwanyu. Ndiũ kana nĩ kiugo kĩega kũhũthĩra atĩ rũrĩra rwanyu rũtihotaga kũgĩa ciana mũhana ta arũme. He arũme marĩ ũtumia mũingĩ mũno genetically. Ndiũ kana wambui twanarĩrĩria ũhoro wa chromosomes iria ikoragwo mwena wa mũtumia nĩ wa XX na mũndũrũme nĩ XY. No gũtwarĩria kũrĩ hĩndĩ Y ĩmwe ĩiyaga ĩgathiĩ harĩ X igĩrĩ. Mwana ũyũ aciarwo rĩ egũciarwo na agetwo John no ena ũtumia mũingĩ mũno. Ena tũcitaga Klinefelter syndrome atĩ ahana kairĩtu kahĩĩ gaka gakũra ta kairĩtu, mĩtugo yako nĩ ya kairĩtu no rĩtwa nĩ getirwo John tondũ kĩrĩa kĩarorirwo nĩ ciĩga cio ciari no ciĩga cio ciari icio na itinenehaga. Kuga ĩyo nĩ genetic. Genes ciake nĩ ciagĩria mũndũ ũrĩa ciĩga cio ciari igimare ũndũ ingĩhota kũmũtua ithe wa mũndũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ thakame-inĩ ũtwaranaga na kĩrĩa
That's the topic to get here. That's what you go to get. Mekuo kuri arume magiaga utumia muingi otoria tuiritu kuri turia twetagwo wanja kihi ati kairitu gaka kena ni kairitu but ndani yake kijana muno ni mundurume no makoragwo na mathina nao acio muhirigo ucio iritu no mundurume uyu hana kairitu tene twametaga Kamau kairitu tondu Kamau kairitu gutiri ndakaruruma ndakagia kihara hair-line yake iroka irio haha mbere yota ya kairitu na nderu ni ikugia kindu kiria mari no kiga kia mundurume kia nanja kiria gitutuaga arume but gigakorwo kigima wega undu kingituma mundu ucio etwithe wa mundu riu turaria maundu maria metha kama-ini tuke hormones irutagwo ni brain na thiini wa tombo wa mundu ni hari sehemu igiri mwetagwo hypothalamus na pituitary sigia kuruta hormones wega no ithatie mundurume no itume mundu ucio age gwitwa ithe wa mundu koguo mirimu ira affect pituitary murimu ura affect hypothalamus maundu macio ni matumagirira mundurume na agaturethaga mwana na ndangiona no ringi agakorwo ndari na thina ringi ni ndagitari ukamenya agika ithimo ciake ungikorwo wina brain tumors na wiko mwana ucio wa kahii eko radiotherapy ndagitari ni agirirwo ni kumwira handu haria tumor eri na haria hareko radiotherapy no itume mundu athate kana maundu magithemba kiu turaria maundu maria metha kama-ini yes kuri mirimu itonyagirira mwana wa kahii ikamuthatia ndio kana wana kurera kana ukona mundu ina murimu wetagwo mungai tiritwa ria mundu ni murimu yes meningitis niguo mumps kiu nikio kiugo mungai mungai ni murimu urwaraga ngai ici cia parotid mumps parotitis na unginyita mwana wa kahii in the teenage ni uthatagia tondu mwiri ni urutaga thigari cia kurwa na germs icio cia mumps na rimwe thigari icio cikaremwo ni guteithurana gatagati ka germs na mbegu ugathukia mbegu na nikio twiraga aciari angikorwo wina mwana wa kahii itikira mwana ucio akorwo acanjitwo tondu thirikari ni irutite njanjo icio cia mumps mwana wa kahii ndakae kurwara mumps akinyitie teenage angirwara akinyitie teenage twikaga atia mumps tondu ndu ucio ni ukaga kana kahii gaka ke form 2 form 3 gathire gakora school matron kamwira na umwa na susu sana na ringi gakaheo ndawa no ringi ndagitari yarikia kurora ngogu akona na mumps ni twiraga aciari uhoro wa guthata na riu bururi uyu ni kuri na uhoti wa kuiga mbegu store them sperm bank nigetha kungigakinya ni akenda family ri tondu rimwe antibodies ciarutwo ni mwiri irwe na mumps hatiri njira ya gucieheria na ni iratigitira mwana uyu no igwa ni ciathukia kundu kungi kuma kwega hari mirimu ingi meingi we ininaga nutritional value ya mundu igathie kurite uguo ni gutuma ringi mundu ucio athate no tutikuhinyia yothe umuthi mirimu iri ingitonya thakame-ini no ucio wa mumps ni wega hormones ni wega kumenya na ni wega kumenya mwana wa ciero hana kairitu ni wega kumenya maundu ta macio riu tungiuka gitumi testicular testicular ni kuga thina uria ukoraga mbegu yes na ni mathina macio ni maingi wa mbere na ni kaundu karoneka hari tuhitwa thukuru testicular torsion mbegu iria kwibira na ni tukoretwo tuwika advocacy especially thukuru ici cia imwana especially kimera giki turi kia heo mbegu imwana icio ciethamba na mai mahehu kwiri mwe ciebiraga yebire keita igakua na yakua ona ngibira imwe kiria gikoragwo gikuitwo ni kiga kiu ni andu ngurani muno
na nikionaga kuri andu maciaragwo ni amuthuri ucio no matingĩmũhe thakame. Nwanyita niguo o ni baba witu na tutingĩmũhe thakame tondu turi andu genetically different. The genetic factor ni acenjia. Ni koguo mũmbĩre wa mbegu ĩrĩa rĩ sperm ndikinyagirwo ni thakame. Thakame ni gucungagwo mai magathie na oxygen magathie mena irio magakinyira sperm. Koguo sperm ingĩhutia thakame mwĩrĩ ni ũreactaga na sperm. Na koguo hindi ya tuhitwo tutwagia torsion ni gukinyaga handu mwĩrĩ ugathukio on area tauma njuru. Koguo hindi ya twana tutwagia na ndatwita twana tone twa late primary school ari secondary torsion ni ria after the late mid 20s. Not the 20 years ciana imwana icio ni gia torsion. Injuries ni ona kaiji gaka ni kaiji ka football, cycling, na maundu magithemba kimuguo. Undu uria ungi ni gukorwo na undecided testes. Huthire kigo kiriku na Gikuyu. Mbegu kwaga guikuruka. Mbegu cingiaga guikuruka ni ithataga. Na ciguthata niki? Nyamu ciothe cia njamba mbegu ikoragwo nja. Tondu sperms cianjagia gwithondeka temperature ya 35. Body temperature hindi ya turathimagwo hindi ya covid kaingĩ irakorwo 37. Koguo ya 2 degrees up ndiguthondeka mbegu. Koguo ni turakinya handu tukona arume ni mararemwo ni kugia ciana. Either tondu mbegu itia ikurukire kana kamwihumbire keho. Niraciona slim fit imwana gwikira baika na gutinda nayo. Ni tumaga ringi handu hu haikara he hahiu na itienda wo hiu muno. Itiendaga handu hahiu guo muno acha. Na nikio ringi ona ngirora census itu ya 2019 ri. Arume a Central Kenya na Nairobi ni maremereirwo. Tondu fertility rate ni 1.9. Ati o mutumia na kana 1.9 ona dakinyitie twiri. No kuria na gukurugo kuria tunegenaga ngando ni mongereirwo ki. Andu acio mekiraga kanju. Agatinda na gikanju uguo na kuu thiini no kugutire kindu. Because fertility ya mundurume ni yendaga handu hau hakorwo he free. Na hakorwo na riera ria kuigana. Kuri mirimu iria ikoraga testis. Mirimu ya kugwatanio. Koguo tukiaria horo wa mirimu ya kugwatanio ni sexually transmitted infections. Ingikinya hana ni kugia otitis. Na ni tugwetire tukiaria horo wa thakame no otitis yuga ni bacteria. Kuri andu mena TB. Na ngiaria na pathologist umwe turutaga wira nake aranjira ni anona TB muno ya testis. Testicular TB. Na ndeturaga muno guo ne ona go kiria murwaru ni agukigua handu ni hatirathie wega. Ringi no kuona ni haratura ka hakaimba TB. Ni ratuma arume amathate. Leke juge mathina ma mbegu ni maingi. Tutangihota kuhinyia in the space of time. No tuguhutie riu uhoro wigie post testicular. Good ni tuguka na tukuhutia hau ona twacoka thiini wa gicunji gia keri. Muthuri umuthi ni mukinyereirwo ni tondu turaririo horo igi infertility in men kana uhoti wa arume amwe na athuri kwaga gukorwo makigia ciana. Gicunji gia keri ni ho tuguka ndugathi hanene. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nito created a conducive campus environment. Mushiari kiraniro gitu kuri we ni ati
nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Gũkorwo ndĩ mũrũngarũ ndũgamĩte na Natasha, tũnyitithanio twĩke ũhiki tũikaranie ithuerĩ, tũikare gũkũ arĩ ikaraga na niĩ. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ, no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ, gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia, hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ, makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Tũcokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ kahinda-inĩ gaka na Dr. Irungu Juma kuma kũrĩ thibitarĩ-inĩ wa AIC Kijabe Mission Hospital, na tũrathoma ũhoro wĩgiĩ infertility in men, kana ũhoro wĩgiĩ ũhoti wa kwaga kũgĩa ciana harĩ athuri amwe. Na angĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitana na ithuĩ nĩtũthomithĩtio maũndũ merĩ matatũ. Number 1, atwĩra atĩ nĩ kũrĩ kana 30% ya andũ arĩa makorwo atĩ yani nĩ mũhikanĩtie na kana hihi tarangĩona mũtihikanĩtie, but 30% ya infertility ĩkoragwo ĩrĩ harĩ arũme na 30% ya ĩno ĩngĩ nĩ harĩ atumia. 40% nĩ iria watwĩra nĩ weri mathĩna ma weri. Na nĩ acoka twĩra nĩ kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ itũmi primary and also secondary reasons, na itũmi ta itiganĩte ta pretesticular, testicular reasons, post-testicular, hormonal, mĩrimũ itiganĩte. Koguo macio nĩ mũtũrathiĩ na mbere na kũrora, na nĩ gwĩtiria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa mũgai kana wa mumps, na uga nĩ ũgwati mũno makĩria, especially tũmwana tũngĩrwara tũkĩrĩ tũnini. Kũu nĩ tũgũbatara gũkĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ thutha ũcio. So tuma haha harĩ ũhoro wĩgiĩ testicular issues, na nĩcio tũthiĩte na mbere na kũrora, no na tũgũkinyĩte harĩ post. Yes. Rĩu tũthiĩ na mbere tuge tũtirarĩrĩria mũno kũriku o gĩtũmi na tũkeria na arwaru nĩtũmeraga mĩrimũ rĩmwe ndĩthomaga mabuku. Koguo rĩngĩ maũndũ marĩa ndagĩtarĩ agweta harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ ũkĩrĩte ũrĩa ndagĩtarĩ agwetire. Tũkĩte post testicular nĩ kuga atĩ mbegũ itirĩ na thĩna na nĩ irathondeka sperm kũringana na ũrĩa gũthiĩ kwagĩrĩire, no sperm ĩno ndĩrakinyĩra itumbĩ, na itũmi iria mwena wa arũme ingĩgiria sperm ĩno yume factory kũrĩa gũthondekeirwo ĩthiĩ na mbere nĩ nyingĩ. Twanjĩrĩrie na obstruction, mĩberethi kũhingana. He mũberethi twĩtaga vas, tondũ natharĩ kũrĩa sperm ithondekagĩrwo nĩ harĩa mbegũ-inĩ thĩinĩ, na no nginya iriuma hau cigerere kamũberethi getagwo vas,
and rĩmwe version nĩ hinganaga ĩkahingana tondũ nĩguo mwana ũcio aciarirwo kana ĩkahingana nĩ ũndũ wa infection. Kũrĩ infection ũngĩgĩa ĩhinge mĩberethi ĩyo o ta ũrĩa wĩ mwena wa atumia na airĩtu nĩ magĩaga tubal blockage, ona vasi nĩ thiaga ũguo ĩkagĩa blockage. Secondary infertility harĩ imwe tũrarehe ta ndagĩtarĩ tondũ he kaũndũ gatuĩkĩte very popular ka vasectomy. Yes. Nĩ ũrona rĩu he karika keho na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ wamũkĩrĩtwo nĩ arume mũno, arume aya ethĩ ũguo gwĩkwo vasectomy. Vasectomy nĩ kũhinga tũhinga conference kau na kau nĩ secondary, koguo you are actively giving the man secondary infertility post testicular. Atĩ mbegũ ciho no itingĩkinya kũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Mathĩna maingĩ ma prostate tondũ kwaria ũhoro wa ma nĩ atĩ sperm tio semen. Semen ĩrutagwo nĩ kĩndũ twĩtaga seminal vesicle na prostate. Ciĩga ici igĩrĩ ingĩkorwo itirahota kũruta wĩra wega na volume ĩkorwo nĩ nini, mũndũrũme ũcio nĩ tũkũmũtara ta infertile tondũ volume ya semen nĩ yanyiha. Njĩra ya mathugumo, ũngĩkorwo wĩna wathe wa njĩra ya mathugumo tondũ njĩra ĩyo noyo mbegũ igeraga nĩ tũmĩtaga post testicular wathe wa njĩra ya mathugumo, na nĩ mĩrimũ mĩingĩ ĩgĩaga arũme kuma infection, kuma kũgũthwo, strictures na indo ingĩ twĩtaga hypospadias. Hypospadias nĩ wathe wa njĩra ya mathugumo gũciarwo naguo. Na nĩ njũĩ no tũrĩgĩa na mweke wa kwaria ũhoro wĩgiĩ cancer, hypospadias na epispadias, na no tũrĩgĩa na cancer cia njĩra ĩyo nĩ igũtũma mũndũrũme agĩe na wathe wa kũremwo nĩ gũkinyia mbegũ thondeke, ĩkaremwo nĩ gũkinyĩra the ready. Harĩ psychosocial atĩ mũndũ ũrĩa ndarĩ na thĩna no nĩ atigĩrĩte tũirĩtu nake atĩ nĩ atigĩrĩte tũirĩtu sometimes rĩngĩ magakorwo rĩngĩ ndarahota the act itself, ũndũ ũcio ndũrahota gũthiĩ na mbere wega na wambui maũndũ macio mekuo ũgakoraga rĩngĩ ona kũrĩ kwanja nĩ nguona mũndũrũme akinyia mĩaka ta 40 hau ũguo, andũ acio nĩ ta matendaga kũhikania. Ndikana wona ũguo atĩ mũndũrũme nĩ akinyia mĩaka 40 na rĩngĩ ona mũkaguo rĩngĩ akorwo ndarĩ na thĩna no meciria-inĩ rĩ ndarahota kũhingia ũndũ ũrĩa. Na tugaga in human beings the biggest sex organ is our mind. Tondũ nĩguo twarerirwo, you are trained who to have sex with, no wa gũtiga maũndũ ma gĩthemba kĩu ũguo. Koguo ũngĩkorwo na tũ psychosocial problems no tũrehe infertility. Na mũndũ arũme acio meciĩgwatio nyingĩ mũno, egũtũra kwa ndagĩtarĩ yugaga ndĩna kĩna, kwĩna thĩna mũna, no rĩngĩ kinya kwa approach ndĩrĩndĩ ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ ũramũgĩtĩra hinya. Kũrĩ mathĩna mangĩ mokaga hĩndĩ ya gĩko gĩa kĩhiko, kĩndũ twĩtaga rĩngĩ premature ejaculation. Premature ejaculation nĩ ta kuga mbegũ icio ikuma tene mũno na mũndũ ũrĩa ũngĩ ateharĩirie. Mũndũrũme kũrekereria hinya wake wa ũndũrũme tene ona your partner ndekwĩharĩrĩirie wega. Ũcio nĩ thĩna ũngĩ, na ti kuga atĩ rĩu ona ũngĩmũthima hormones nĩ njega, ithimo iria ingĩ gũthima hiĩ ũgakora nĩ njega, no rĩngĩ na kaũndũ kau ga premature ejaculation. Kũrĩ andũ makoragwo na dry ejaculation. Dry ejaculation ĩyo nĩ ĩrĩkũ wega ndirĩ ndaigua? Nĩ harĩa rĩngĩ gĩko gĩa kĩhiko nĩ kĩrathiĩ na mbere no at the climax gũtirĩ kĩndũ kĩoima. Na dry ejaculation na kĩndũ kĩngĩ twĩtaga retrograde ejaculation nĩ itwaranaga na kuma njĩra ya mathugumo gũthogwo. For example, mũndũrũme mũrute prostate nĩ magĩaga kaũndũ kau mũno, mbegũ ikaga kuma tondũ semen nĩ yanyiha
na kaingĩ tari wona tũgĩthondeka thuri arĩa mena mathĩna ma prostate kũngĩkinya handũ atĩ no nginya ũmũrute na ko nĩ mũthuri mwĩthĩ tũratara mũndũ wa mĩaka 50s na maybe arĩ 60s nĩ andũ acio marĩ ona ũhoti wa kũhikania na kũgĩa ciana no nginya ndagĩtarĩ agũtarĩria atĩ wona twaruta kĩga gĩkĩ the volume nĩ kũnyiha na koguo no ũgĩe na hinya no ũgĩtĩrwo nĩ hinya gwĩtwo ithe wa mũndũ koguo ũgĩgakinya gwĩkwo surgery icio mũkaria na ndagĩtarĩ kaũndũ karataũka wega. Delayed ejaculation nĩ rĩkũ? Ndirĩ na evidence igana kwa igana but kũrĩ arũme makombainaga masturbation na consensual sex. Masturbation rĩmwe nĩ ĩtũmaga andũ acio magĩe na delayed ejaculation because masturbation nĩ overstimulation na kaingĩ tondũ marahũthĩra moko mao rĩ the strength they are using hinya ũrĩa wĩ moko-inĩ mao gũtirĩ kĩga kĩa mũtumia kĩngĩruta that kind of power to stimulate them. Koguo rĩngĩ makagĩa delayed ejaculation kana akorwo nĩ araruta wĩra mũingĩ mũno ageka-achieve. Koguo rĩmwe nĩ tũ-discourageaga ũhoro ũcio wĩgiĩ masturbation especially harĩ mũndũ rũme ũrenda gũgetwo ithe wa andũ tondũ wahota kũgĩa partner na partner ũcio akorwo ndarĩ na hinya ta ũrĩa guoko gwaku kwĩ naguo kana maũndũ marĩa rĩu ũkona rĩngĩ ndarahota gũgũkinyĩria gũgũ-stimulate wega. Koguo maũndũ thengio nĩ kũũria kĩũria kĩu tondũ kĩho na tarĩu waria na ciana nyingĩ kana arũme aya aingĩ maroka makiuga nĩ marenda ciana rĩ ũngĩmũria kana ũndũ ũcio anaweka akauga kuma ndĩ high school tondũ maũndũ macio manjagĩrĩria high school haya ciana ici tũhĩtwo tũragimarĩra. Koguo nĩ tũmeraga overstimulation he kĩndũ twĩtaga tachyphylaxis. Tachyphylaxis nĩ hĩndĩ ĩrĩa tarĩu ũngĩkĩra kĩratũ gĩkũhihinye rĩ ũngĩigino ruo rũu nĩ rũgũthira but kĩratũ nĩ ũrĩgĩaga kũnu ndikanda gũcokeria nĩwacokia harĩa ndĩrenda gũcoka nĩ haha ha dry ejaculation and by the way kĩndũ ndĩranoticire tondũ tũrarĩ na topic haha ya thuri ona ndigũcoka kuga thuri matiũragia ciũria. I noted they are silent listeners for the dry ejaculation. Nona ũgunyi ũyũ ũkoragwo ho hĩndĩ ĩrĩa hihi tarĩngĩ mũthuri na mũtumia kana mwanake na mũirĩtu maronana kĩmwĩrĩ so will it be there fluids icio nĩ cigũkorwo ho kana it dry ejaculation nothing comes out. So like it is even ikiuka atia it's empty, it's dry. Neho njiguaga na gũkũ icagi-inĩ andũ makiuga kũratha heho gũtirĩ kĩndũ kĩroima na nĩndagweta itũmi nyingĩ mũno especially ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya prostate na operations cia prostate nĩ irehaga icio dry ejaculation kana ritu gũkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩoima. In fact ona ngoro kuma mbegũ icokaga na thũngĩ thĩinĩ mũndũ ũcio agĩteithia nĩguo irio icoka kuma no nginya mahithũrĩrie ndagĩtarĩ atĩ ũtanahe ndawa cia prostate kana ũgĩthura ndawa iria ũkũhe ũmenye nĩ ndenda kũgĩa mo nĩgetha ndakage kũgĩa dry ejaculation na retrograde ejaculation. Dr. Irungu Juma tũkĩharĩrĩire oligospermia nĩguo mũmĩtaga ĩngĩũkĩra kũrĩ ũhoro ona rĩu nĩ ngũka rĩu ithimi-inĩ reke tũke ithimi-inĩ mũndũ ũyũ no wa mũkagua wona mwĩrĩ nĩ mwega koguo he kĩndũ twĩtaga seminalisis nĩ kuga you analyze the semen na wa analyze semen kana hinya ũrĩa wa ũciari-rĩ nĩguo ũtwaragwo laboratory. Wa mbere andũ arĩa nĩ ma-adviceagwo na haha nĩho ndagĩtarĩ maita maingĩ ona adviceaga masturbation correction method kũrĩ amwe rĩngĩ meragwo magathiĩ na partner no maita maingĩ thikũ ici nyonaga makĩrwo masturbation is okay nĩgetha hatikagĩe na spillage kana hagĩe na loss tondũ maũndũ mothe kuma volume na andũ nĩ important. Specimen ĩrĩa yakĩrwo container-rĩ nĩ ĩtwaragwo laboratory kũringana na method ĩyo wa ndagĩtarĩ wa rabu agũtarĩria na he gĩthimo kĩrĩa tugaga normal. Semen ĩrĩa ĩngĩkorwo gatagatĩ ga 2 ml to 6 ml nĩ njega. 2 ml to 6 ml nĩ njega. Ĩngĩkorwo ĩthĩ wa 2 ml
no korwo ugitarwo mwena-inĩ wa andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa gũciarithia mũtumia. Oh my goodness. It's rare, no more than 6 ml is a lot. Then ndagĩtarĩ wa rabu nĩ egũcoka arore ml ĩmwe ĩna sperm cigana. Gĩthimo gĩa kawaida no nginya ũkorwo ĩna makĩria ma sperm 20 million per 1 ml. 20 million. Nĩ wona rĩu harĩa twaciarĩirwo by a very very great chance. Yeah. The odds atĩ nĩ ũgũciarwo, it was 1 in 20 million. Ĩngĩkorwo ĩthĩ wa 20 million nĩyo twĩtaga oligospermia. Oligospermia nĩ ta kuga nĩ cianyiha. Koguo ona mũthuri ũcio ml ũmwe ĩngĩkorwo ĩna milioni 10 metagwo subfertile. Ti completely infertile but subfertile. Kiugo kĩngĩ kĩhũthagĩrwo gũtaũra seminaricis nĩ azoospermia. Azoospermia. Rĩu ehera oligo nĩ kuga nĩ cianyiha, ciho no nĩ cianyiha. Na handũ hau nĩ hakoragwo na mwĩhoko tondũ hihi harĩ ũndũ ũngĩ boost icio. Azoospermia nĩ ta kuga harĩ ĩmwe ndũnona, ndagĩtarĩ wa rabu ndanona kĩndũ onakĩ. Sperm ona ĩmwe. Ona ĩmwe. Na yetena fluid tena nĩ ta kuga semen iyo yaku ndiuma kĩndũ, ndiuma na mbegũ. Nayo nĩyo twĩtaga azoospermia. Kũrĩ kĩndũ twĩtaga teratospermia. Teratospermia nĩ kuga sperm ciumaho no nĩ ndũti. Ciacongithio nĩ kĩ? They are deformed. Cina mawonje. Kũrĩ ũngĩrora mbica-inĩ ta rĩu cia internet rĩ, wata kuona imwe cina double heads, double tails. Kũrĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga asthenospermia. Asthenospermia rĩ, sperm ciho no cina ũgũta fulani. Tondũ maũndũ macio mothe nĩ maroragwo nĩ ndagĩtarĩ wa rabu na agakũrutĩra kĩrĩa. Rĩu mũndũ wĩna azoospermia ũcio ndangĩhota kũgĩa mwana. Mũndũ wĩna oligospermia ũcio nĩ wa gũteithĩrĩrio. Asthenospermia ũcio nĩ wa gũteithĩrĩrio. Na teratospermia nĩ wa gũteithĩrĩrio. Harĩ indo ingĩ iroragwo in that semen. Kĩndũ twĩtaga pH. pH. pH ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ acidic. Ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ngagatu. Ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩ basic. Ndiũ kana ũrikana acidic and basic. Acid alkalinity or the acidity of a substance. Semen nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ more alkaline. Tondũ environment ĩrĩa ĩrathiĩ ĩkoragwo ĩ acidic. Nĩguo ithuĩ rĩu atumia. Kĩga kĩa mũtumia rĩ gĩkoragwo kĩna a bit of acid. The pH is low. Koguo ya mũndũrũme yagĩrĩirwo gũkorwo igũrũ, na etha ciatukana igatuĩka neutral. Koguo ĩngĩkorwo ĩ acidic, kaingĩ nĩ mũndũrũme ũcio nĩ arabatara ũteithio. No maũndũ macio matigĩkĩkaga na ihenya ũguo. Harĩ ũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ wa rabu aroraga harĩ specimen ĩno anengerirwo, liquefaction time. Tondũ mũndũrũme akĩrekereria hinya wake ũkoragwo wĩ mũnyitanu. No wakinya environment ya mũtumia ũkarekania ũgatuĩka liquid, kĩndũ liquid wega nĩgetha mbegũ ici cikuohetwo gũkũ thĩinĩ ikahota kwĩyohora. Koguo kũngĩkorwo liquefaction time is prolonged, mũndũrũme ũcio nĩ egũtarwo tarĩ infertile. Nĩ tũkĩroraga kana kwĩna bacteria kana kwĩna thakame. Tondũ kũngĩkorwo kwĩna bacteria kana thakame nĩ ta kuga prostate ya mũndũ ũcio ĩna thĩna kana mbegũ cia mũndũ ũcio ciĩna thĩna. Rĩu ũcio nĩ ũrĩa tweka seminaricis. No ũngĩririkana harĩa twanjĩrĩirie mĩario rĩ, ũyũ woka wĩna azoospermia wambe ũrore kana ena obstruction. Koguo nĩ ahũragwo mbica ĩtagwo vasogram ya kũrora kana nĩ blocked. Atĩ mbica ĩtagwo vasogram. Vasogram is an x-ray. Ugekĩra contrast, ugekĩra dye
Akarora vasi okane hingana. Na nituguka kurora. Ndiramenya hau nituguka kurora riu. Na tugukona twacoka thiini wa gicunje gya gatatu. Ndiroe kana uhoro wa infertility in men Dr. Irungu Juma ni muraihu na ni munene o. Ni munene. Na we ni ndona na we na itumi nyingi kogo hitaringi we muthuri we hau raturorera hwaini ti gutindokirwo ni andu ni mutumia ene na atia muingate orona eta ugatiriri ni gutuika mundrume ni guthie ndorwo ni getha nyone kana ni ndina thina na mutumia na tutirauga ati haha ni kuorota na sha wakorwo ina thina urigitwo ni getha tote kurehe family turehe Kawambui kangi turehe Dr. Irungu Juma ungi na turehe tawi ungi so turacoka gicunje gya gatatu ni getha tugutwira uhoro gi Vasogram na itaringi mirigitire tiganite na kana kwina mwihoko wa muthuri uyu infertile kana uratarahotithia kugeithia ciana akorwo akigia na mwihoko wa gukorwo ati hena kana gekurira kamwite baba ndugathi haraya. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Nini wa munene wa borithi Eliud Lagat kweheria giturwa-ini kwa ihinda. Igoti gutua OCS wa Central Samson Talam aikare rumande thiku 21. Process, we demanded the arrest of the DCI because he lied on oath and the IG as well as Mr. Langat himself. And they be prosecuted, and those, of course, who are associated with the murder of Ojwang. David Maraga kwendekithia nene a borithi maikio ngono ni kuhenania mehitite. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. Namur Komen kuga ceceni ciothe cia borithi no muhaka ciĩkĩrwo CCTV. Hihi ni uretha handu hega ha gwaka mucii wa kiroto giaku kana kuigithia na mugunda? Ni turakunyita ugeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti citu ni cia 100 by 100 kundu kwega kwina ugitiri, gated community na maundu mothe maria ungikorwo ugivatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citu ciothe ciena ready title deeds na thogora mubacirira wa 7.95 million tu. Na wandu itwa diaspora turoha thabari ya maju mweri 1 wa mugwanja mwaka uyu. CEO witu George Fundi ni akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ucio states ingĩ itiganĩte kumurehera Ruiru Villas. Ndukahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Kwegwatira rwimbo ruru tasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro ni muci wa aini othe. Guka, mami ni ahura thimu, augate ni mauma. Niĩ no njaranirie na Anupama. Ate, halo. Anupama. Rĩu Mr. Anuj ndaraigua wega. Koguo marena kerumu-inĩ. Ate, we nĩ kĩ ũrauga? Niĩ ndirakoigua wega, nĩ kĩ ũrauga? Ndĩrakwĩra othe erĩ marĩ bedroom, mahurũkĩte. Ũica, tũgwĩka atĩa? Tirĩ ndagĩtarĩ ũngĩũka nĩ ũndũ wakwa.
gicunjĩ gĩa gatatũ Dr. Irungu Juma kuma AIC Kijabe Mission Hospital no wetu nake tugithoma horo wĩgiĩ infertility harĩ arume tugukinyĩte harĩ vasogram tugire tweka seminari cicirĩ semeni ĩrĩa tũrengerirwo rĩ yakorwo ndĩ na spam turenda kũmenya kana mũndũ ũyũ harĩa hinganĩte koguo ithimi imwe nĩ kĩgu gĩa kũhũra mbica ya ũkarora kana vasi nĩ hinganu ũndũ ũngĩhingũra. Of course no nginya wambe ũkorwo ũrĩtie mũndũ kana nĩ arekwo vasectomy tondũ itihinganaga ũguo no gũkĩrĩ a small fraction. Ũyũ ũtanathondeka mbegũ ona kĩrĩ angĩkorwo vasogram nĩ njega rĩ nemwe nĩ gwĩkagwo biopsy testicular biopsy ũkanengera ndagĩtarĩ wa rabu nĩgetha gakwĩra harĩa kuma natharĩ harĩa ithondekagĩrwo rĩ hatirĩ kĩndũ koguo rĩu ũcio ũtarĩ kĩndũ rĩ rĩu ũcio no mũheire counseling kana hena ũndũ ũngĩ stimulate lining ĩyo yothe no stimulate no yanjie gũthondeka mbegũ tondũ ciho na no nĩ kũmachua itaramachua na nĩkĩo mĩthondekere rĩu nĩho tugaga rĩngĩ ũgoka ũkarora rĩu ũgacoka ningĩ mwena wa hormones hormones cia mũndũ he ndawa iho ĩtagwo clomiphene clomiphene nĩ boostaga mũndũ ũyũ wĩna mwĩhoko either ena oligospermia kana arorwo lining yake ĩrĩa ĩthondekaga ciana he handũ hangĩ stimulate no ngĩrwo nĩ gwakuire tene ta rĩu andũ acio maps rĩu andũ acio nĩ tũmeraga rĩngĩ mũndũ okorwo nĩ ũrenda gwĩtwo baba no wadoptire mĩthondekere ĩgũtwarana na gĩtũmi okorwo nĩ mũrimũ tũkiuge okorwo nĩ tocio wa brain pituitary kana tharamasi angĩkorwo nĩ cancer cikũiga icio igathondekwo hormones nĩ gũkoragwo na boosters tondũ tarĩ kũrĩ arĩa metagwo late bloomers akorwo kinya na testosterone ĩthĩ acio nĩ maheagwo boosters ũkamũhe testosterone kũrĩ arĩa maheagwo clomiphene kũrĩ nacio makoragwo na clomiphene nĩ makoragwo na mũrimũ wa mũtwe wĩtagwo prolactinomas mũndũrũme ũngĩhihinya nyondo ciume iria nĩ gũthiaga gũkagĩa na mũtumia kuma iria nĩ hormones ĩtagwo prolactin na mũndũrũme angĩruta prolactin nĩ magĩthondekagwo kũrĩ assisted fertilization in vivo fertilization and our obstetrics and gynecology colleagues nĩ mararuta wĩra ũcio Nairobi where mũndũrũme ũyũ nĩ arathondeka sperm no itirahota gũkinya kũrĩa cikwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ koguo makaharvest ndagĩtarĩ makaharvest mbegũ ya mũtumia na ya mũndũrũme magacitwara rabu magathondekera mwana rabu magacoka magatwarĩra mami wao so it's a science that's coming up very well na nĩ ĩrateithĩra andũ aingĩ mũno mena infertility what we would call secondary infertility na couples matarĩ na ciana makahota kũgĩa ciana of course tũtiendaga gũkinya hau tondũ ti cheap it's not cheap ti ngiri 10 nĩ ngiri magana but mũndũ couple ĩrenda mwana nĩ marathiĩ through that process na ũhoti ũcio wĩkwo gũkũ Nairobi andũ nĩ marateithĩka na njĩra ĩyo kũharvest mbegũ harĩ no ũyũ nĩ mũndũrũme ũrĩa ũrathondeka ya mũndũrũme na ya mũtumia then you combine them in the lab tũmĩtaga in vitro fertilization kũrĩ rĩu arĩa mũndũrũme ũrĩa ndarĩ na ũhoti ona na makĩria cio rĩu mũhĩrĩga ũcio wa kũrwara maps rĩu andũ acio nĩo twetaga counselors na angĩkorwo couple ĩno nĩ nyoteire mwana mũno rĩ then you advise them on adopting na no to encourage arume nĩ ũndũ wa itũmi iria twagweta ingĩtũma mũndũ athate either primarily kana secondarily ambie gwĩthema maũndũ marĩa matũmaga mũndũrũme athate number 1 nguo tight nĩ tugire ũhoro wacio gwĩtherũkagia ta ũrenda gũthondeka thubu kũrĩ andũ methamaga na maĩ mahiũ
Pio akoragwo bafu thĩinĩ nĩ steam ĩroima kũu nĩtũmeraga 3 he kĩndũ tũtanagweta mwena-inĩ wa causes but recreational drugs tondũ recreational drugs rĩu tũtiraria ũhoro wa ndawa ici cia mĩta nĩ affectaga fertility ta irĩkũ ta njohi thigara njohi kĩrĩa ĩkaga rĩ njohi nĩ increasaga appetite ya sex no performance ĩkarehe mũrĩu ndahotaga na wanona wambũi gũkũ atumia makĩoya mathigi nĩ maramenya mũndũ nĩ arĩ ũhoti no njohi nĩ ĩrehire warĩ mwarĩ mũndũ ũcio akoma rungu rwa gĩtanda no thigara na bangi they interfere with fertility koguo macio nĩ maũndũ rĩu marĩa tũngĩga anake magerie gwĩthema. So Doc, can we talk about sperm bank? And harĩa ngwenda twaria ũhoro wĩgiĩ sperm bank nĩ thikũ ici nĩ ndĩrera gĩkũ tũhingũke meciria na haha tũrauga ũhoro wa sperm bank he kaũndũ ũguo etirĩ kega atĩ mũndũrũme no akorwo hiĩ tarĩngĩ nĩ arora mumps kana nĩ arora kaũndũ kangĩ na nĩ arona biũ ndikahota hiĩ tarĩngĩ gwĩka atĩa gũkinyanĩria kũgĩa mwana ũndũ ũcio nĩ ũroka mũno especially nĩ njũĩ no tũrĩkorwo na ihinda rĩa kwaria ũhoro wa testicular tumors to testicular tumors nĩ itũmaga arũme matuĩke infertile na kũngĩkinya nĩ ũkũthondeka mwanake wĩna testicular tumor nĩ meragwo mambe ma store the sperms tondũ either nĩ wĩke surgery kana nĩ ũmũhe chemotherapy nĩ gũthũkia mbegũ icio. Mũrutaga atĩa sperms cia mũndũrũme nĩgetha mũige? Njĩra cikuo nyingĩ mũno cia edically ya mbere no wĩke masturbation kũrĩ andũ amwe mekaga prostatic massage. Prostatic massage no nemwo nĩ gũtarĩria ũrĩ njũria keheri-inĩ prostatic massage na kũrĩ nyamũ ingĩ citagwo test ũgatonyia cindano in the testis ũgathiĩ ũkĩharvestaga mbegũ icio directly tondũ imwe nĩ ingĩ no ikorwo itarĩ mature ũkaruta na cindano koguo storage no yũke kumana na ejaculation from masturbation prostatic massage na test ici cia kũruta na cindano and then mũkaiguithanĩria na the hospitals that store these sperms. Ngwĩciria ndio kana nĩ ũrereirwo handũ hena kũndũ kwĩna veterinary no kona magĩũka gwĩka artificial insemination veterinary moka indo ici cigagwo in liquid nitrogen ndĩrĩugaga kĩmũtũngi kĩrĩa veterinary okaga nakĩo gĩkoragwo gĩgĩtoga nĩ ũndũ wa kũhea sperm itiũragwo nĩ heo ithuĩ no tũragwo nĩ heo no sperm itiũragwo nĩ heo so the storage and you can store them for a very long time ciaigwo in liquid nitrogen they remain viable hĩndĩ ĩrĩa ikabatarania wakĩona mũndũ mũkũiguithanĩria na menye no nginya mwĩre mawathe maku no mwĩre he handũ njigĩte mbegũ koguo ũngĩenda twĩkega no rĩu no mũgathiĩ mũkona obstetrician akamũteithia rĩu. Njũrie kĩũria kĩritũ na kĩũria I would call it a critical question. Dr. Juma na ũnjire tondũ wĩ mũthuri and also wĩ ndagĩtarĩ wa athuri mbegũ cia mũndũrũme rĩ at your 40s at your 30s and 20s na mbegũ cia mũthuri ũkinyĩtie 80s 70s 60s and 50s ciĩna hinya gĩthemba kĩmwe. Number 2, mũthuri no one hita rĩngĩ akũra we nĩ tondũ thikũ ici atumia na ithuĩ career women ona tũkiugaga atĩ athuri nĩ mararega gũtũria ona ithuĩ mwĩtĩ wa gũkorwo atĩ wĩ wĩra na nĩ ũrona kamũcara nĩ ũratũma ũco sorry to say let's ona tũkĩorotaga kũrĩa kũngĩ twĩorote ũgakora ona arũme nĩ maratwĩtigĩra because mũndũ ũcio nĩ arona wĩ no eikarie ndarakũbatara kaũndũ kangĩ karacangĩra hita rĩngĩ kwaga ihiko but mũndũrũme no one atĩrĩrĩ tondũ mũtumia ũyũ career woman ndamwĩra tũgĩe twana rĩ auga arenda twĩrĩ kana tũtatũ ndagathũkie shape rĩ no joy sperms njige in case ingĩkagĩa na mũtumia ũngĩ I'm not advocating for polygamous njita wega maybe tarĩngĩ
sperms icio at a later date tondu hitarege day 80s day mukuru day 70s day mukuru day 60s is it the same quality en ni quality ndakajugi atiriri hari undu ungi utwaranaga na sperm na ni testosterone chemical na ya mundurume mundurume urakinyia miaka 40 testosterone yake ni kwanjia jagia waikuruka so mbegu ciake no ciage gukorwo cie nyingi ta ciake mwana gya 20 years 30 years na hekire tutaga virility undurume wake ni ukwanjia ku decline no mbegu irio ho no ti nyingi na ndarabatara ona gucitwara bengi ni akuire tu riu kiria mutumia agataukirwo nikio ati ndahikio ni muthuri mukuru koguo no tugie na tumathina uhoro wigie giko gia kihiko tondu oria mwiri urathii uregerete maundu maingi ni mathiaga mahikihitanaga nao ni tugwe kuria athuri tue magite ciana mari na miaka 80 itonga cia bururi uyu tungigwetara tutikumagweta haha I know so ndarabatara ku bank mundurume ucio ndakoragwo akibatara ku bank kiria agiriwo ni guikara akimenyagirira kiga kiu gitikae guthuka na makiria uhoro wigie prostate tondu prostate imwe yahingiriria mathugumo ni tumaga kugia na infection iracoka kinya hari mbegu iria ndikoguo keep healthy mundurume ni kare healthy na haria Ngai ari murathimira na kairitu no akahota kugia mwana angikorwo ndagetigira kuhuthira nda imwe iria kimongagirira mayu tondu cikiri kuona ni tumaheaga ni moka mundu akoiga riu ri nie ndina mundu mugeni na ni mundu mwithi tugakimwira gwakinya hau you can bite the bullet katablet gaka gaguteithia kwa ihinda riria ukwika uria kinya mukigie mwana koguo mbegu icio ndurabatara gucitwara bengi you are the best bank mundu ume ucio rakura he is the best bank na dikuga rume ni makinyaga te handu he kindu tutaga andropause no ta menopause no tikuga ndangithondeka mbegu ni arathondeka atumia riu ni matiga guthondeka mbegu after some time na hormones yake igakorwo cithi kinya itingihota ku maintain pregnancy tondu mutumia mwithi ni ari hormones yake ikoragwo ire iguru undu cingihota tondu pregnancy ni yendaga certain hormones na nikionaga ringi mutumia ni akuna mundu ku maintain ona ringi angibahatika kugia nda ikoima ndiraremwo ndari na hormones nyingi cia ku maintain pregnancy no arume matihana oguo no hinya wao nduthia okiongerereka koguo ni matige kuga ati mundu athiaga agirite ta divei o uri arakura ati noguo aroka apana after the age of 40 mundurume ucio hinya wake ni uthiaga uthiethi koguo hika atanambiriria ukinye miaka 40 na aciari aria mena imwana nituramera angikorwo ko mwana gauti mufia na ndarabatara ndaraigua tongoretio guikara a celibate life nimerwo mahikanie mbere ya 40 before 40 good na noigua athuri ni hari na mwihoko wa kugia ciana ucio ni Dr. Irungu Juma kuma AIC Kijabe Mission Hospital na ni murigitani kana murigiti wa athuri koguo ungienda hitarege kumuona ni ugutwariria ona hindi yo miaka na tuteriganite ni gukoretwo gikutumira arwaru ndagitari ni ndimonete guku Westrand na amwe maguka kuria Kijabe asante ugima mwega wa mwiri mororali ni manegwiraga na nigura kaige ati ni kirathimo wina gugacokagiria Ngai ngatho bye bye